ona ihinda rĩrĩa tũhete tukorwo tũrĩ mwena ũyũ waitu. Amen. Tũrĩ mwena ũyũ waitu. Nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ na kahinda ga kũmũtungatĩra na tũrĩ na kahinda ga kũrutĩra thũmbĩ wĩra. Amen. Mwena ũyũ ũngĩ waitu twĩna option na chance ya kũgemia thũmbĩ. Rĩrĩa tũkaringa mwena ũrĩa ũngĩ tũgakorwo twaingĩra kĩhurũko. Na koguo nĩ gũkenera Ngai nĩ tondũ ũmũthĩ no ũgemie thũmbĩ, ũmũthĩ no ũrutĩre ũthamaki wa Ngai wĩra ũtana join mwena ũrĩa ũngĩ. Thaburi 103 tũkwaria ũhoro wa tha cia Ngai, ũingĩ wa tha cia Ngai. Thaburi 103 kuma verse 8. The multitude of mercy. Ũingĩ wa tha cia Ngai. Jehova nĩ wa matha maingĩ. Jehova nĩ wa matha maingĩ na nĩ muma andũ mũno. Muma andũ kuma ũrĩa tugaga nĩ wanyuma kĩndũ, nĩ mũtugi. He is gracious. Jehova nĩ wa matha maingĩ na nĩ muma andũ mũno, ndahiũhaga kũrakara na ena ũtugi mũingĩ. Jehova nĩ wa matha maingĩ na nĩ muma andũ mũno na ndahiũhaga kũrakara. Ndahiũhaga kũrakara na ena ũtugi mũingĩ. Ndangĩikara o acirithanagia hĩndĩ ciothe na ndangĩtũra arakarĩte nginya tene na tene. Verse 9, ndangĩikara o acirithagia. He does not strive with us always. Na ndangĩtũra arakarĩte nginya tene na tene. Verse 10, ndatwĩkĩte ta ũrĩa mahĩtia maitũ magĩrĩirwo, kana agatũcokeria kũringana na ũrĩa waganu witũ ũigana. He has not dealt with us according to our sins, nor has he punished us according to our iniquities. Nĩ amũrĩ, ũguo matu-inĩ kũhaicĩte na igũrũ rĩa thĩ, no taguo ũtugi wake ũneneheire arĩa amwĩtigĩri. O ta ũrĩa irathĩro kũraihanĩrĩirie na ithũĩro, no taguo atũthengeirie mehia maitũ matũraihĩrĩrie. O ũrĩa mũthuri aiguagĩra ciana ciake tha. Hau nĩho ingĩenda tũcũthĩrĩrie mũno. O ũrĩa mũthuri aiguagĩra ciana ciake tha, noguo Jehova aiguagĩra arĩa mamwĩtigĩrĩte. Noguo Jehova, o ũrĩa mũthuri aiguagĩra twana twake tha, ũguo noguo Jehova aiguagĩra tha arĩa mamwĩtigĩrĩte. Rĩrĩa kwaria ũhoro wa matha maya twĩrwo nĩ matha maingĩ, ũingĩ wa tha cia Ngai. Tha cia Ngai ikoragwo kuo in the past, ikoragwo kuo in the present, na ikoragwo kuo in the future. Na tha ici cia Ngai turerwo nĩ nyingĩ, aiheanĩte in abundance. In abundance. O atĩ ndatũraga tũrakarĩire. Ndatũraga tũrakarĩire. Na koguo maũndũ ma tene, maandĩko makiuga thĩinĩ wa Thaburi 78,
maundu in the past 78 that 6. Oh, sorry, 78:38. Probably 37. Nĩgũtuĩka ngoro ciao itiakindĩirie harĩ we, na ha ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩake matiarĩ a kwĩhokeka. Koguo ũũ nĩguo warĩ thĩna wao. In the past, ngoro ciao itiakindĩirie harĩ we, na koguo ngoro ciao ciatũũraga ciagagaga igĩcaragia kũinamĩrĩra ngai ingĩ. Magathiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ, ngoro ciao itiakindĩirie harĩ we. Ngoro cia ciana cia Isiraeli ciatũũraga imathaga kũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano. Na akoiga atĩrĩrĩ, na ngoro ciao rĩ, ha ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩake matiarĩ a kwĩhokeka. Nake rĩ, tondũ wa ũrĩa wa matha maingĩ, tondũ wa ũrĩa wa matha maingĩ, nĩ kũhumbĩra ahumbagĩra waganu wao, akarega kũmanina. Ĩni, nĩ kaingĩ eheririe marakara make, akaga kwarahũra marũrũ make mothe. Nĩ kaingĩ eheririe marakara make, akaga kwarahũra ũũru wake wothe. Mũrũ na mwere wa ithe witũ, tha cia Ngai, they cover the past. Atĩ andũ aya marĩ andũ, in fact, kĩrĩkanĩro ũrĩa gĩkoragwo gĩkiuga nĩ mahũrire ũmaraya na ngai cia mĩhianano. And they forgot the covenant ĩrĩa Ngai ekire nao. Na koguo magĩcangacanga, no Ngai mwenyewe nĩ ũndũ wa matha maingĩ ũrĩa aiyũrĩtwo nĩ tha, akĩmaririkana na akĩaga kũreka marakara make mamakinyĩre. Mũrũ na mwere wa ithe witũ, ithuĩ tũkinyĩirwo nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha cia Ngai ciatũkinyĩire, nĩ tondũ he has not dealt with us according to our iniquities. Korwo mehia maitũ mataranio, na verse 39 nĩho aroiga atĩrĩrĩ, akaririkana atĩ ono mwĩrĩ. Akaririkana atĩ aya no mwĩrĩ. They are just flesh. Akĩririkana atĩ ono mwĩrĩ wa nyama, no rũhuho ũrĩa rũhĩtũkaga na rũticoke rĩngĩ. Na koguo mũrũ na mwere wa ithe witũ, nĩ ndĩrenda ũmenye atĩ nĩ kũrĩ tha irĩ ho cia andũ arĩa metigĩrĩte Ngai. Andũ arĩa macokagĩrĩra Ngai, andũ arĩa metaga Ngai, oguo twerwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ haraihu na Ngai, please mũcokerere, nĩ tondũ nĩ harĩ tha cia mũthuri kũrĩ ciana ciake cia gũcover your past. Amen. Cia gũcover your past. Maũndũ maya mangĩ mothe iria mũndũ akoragwo agĩcaria, maandĩko marega thĩinĩ wa Jona, arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano makoragwo magĩtiganĩria tha iria ciĩ ciao. Mũrũ na mwere wa ithe witũ, ũhoro wa your past ĩhumbĩrĩtwo na ĩgatigithanio ũrĩa aroiga ta ũrĩa rũgũrũ rũtigithanĩtio na itherero, o ta ũrĩa thĩ na igũrũ itiganĩte, nĩ tondũ Ngai nĩ aririkanaga we wĩ nyama. Akĩririkana atĩ o nĩ nyama, na no ta rũhuho rũhurutagwo na rũkehera. Na koguo rĩrĩa tũreciria ũhoro wa Ngai, rĩmwe nĩ tweciria ũhoro wa Ngai ta mũndũ ũrũgamĩte na kĩboko etereire maũndũ marĩa wĩkĩte agũcamũre namo. No nĩ ingĩenda ũmenye maandĩko marega o ta ũrĩa mũthuri aiguagĩra twana twake tha, ũguo nĩguo Ngai atũiguagĩra tha. Na ndarekaga all his wrath to be poured out on us. Nĩ tondũ wa kĩ? His wrath nĩu nĩ aitĩrĩirio Jesu Kristo. Marakara mothe ma Ngai nĩ maitĩrĩirio Jesu Kristo. We
ndũrĩ wa kũrakarĩrwo, we ndũrĩ wa ũru. Thaci ya Ngai, they have dealt with your past. Ũrĩa wothe wĩ thĩinĩ wa Kristo, ũrĩa wothe wĩhokete Jesu Kristo, thaci ya Ngai nĩ ndilĩte na your past. Jona, ke tũthome hau ndagweta Jona. Jona 2. Nĩ ngũmenya harĩa ĩrĩ. Jona 2, those who forsake the mercies that could be theirs. Nĩ ihoya rĩu rĩa Jona. Arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano matiganagĩria. Verse 8. Arĩa marũmbũyagia maũndũ ma tũhũ o ma kũhenia, o ma kwĩhenia. Arĩa marũmbũyagia maũndũ ma tũhũ o ma kwĩhenia, nĩ gũtigana matiganaga na ũrĩa mũmaiguĩri tha. Arĩa matiganaga, arĩa marũmbũyagia maũndũ ma tũhũ. Gĩthũngũ kĩroiga idols. Arĩa marũmbũyagia maũndũ ma tũhũ o macio ma kwĩhenia. Arĩa marũmbũyagia na kĩndũ kĩngĩ tiga Ngai. Arĩa mokĩraga kĩroko gũcaria na kũmatha na gũtengeria kĩndũ kĩngĩ tiga kũmatha Ngai. Acio nĩ gũtigania matiganagĩria na tha kana mũmaiguĩri tha. Arĩa marũmbũyagia maũndũ ma tũhũ na ma kwĩhenia. Arĩa marũmbũyagia maũndũ ma tũhũ na ma kwĩhenia, ũrĩa mekaga matiganagĩria mũmaiguĩri tha. Na koguo Jona aroiga ũũ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ, we areganĩte na Ngai. Akĩrealize rĩrĩa atiganire na Ngai, rĩrĩa aregire njĩra cia Ngai, nĩ gũtiganĩria atiganĩirie ũrĩa mũmũiguĩri tha. Rĩrĩa oigire ndegũthiĩ Nineve, egũthiĩ Tarishishi, akĩrealize kahinda kau athiĩte kũrũmbũiya maũndũ ma tũhũ. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mararũmbũiya maũndũ ma tũhũ. Kũrĩ andũ aingĩ marokĩra magatengeria maũndũ ma burĩ. Kũrĩ andũ aingĩ maraka nyũmba cia tũhũ na igũka cieherio nĩ rũhuho. Akoiga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, korwo mamenya makoragwo magĩtiganĩria mũmaiguĩri tha. Ũrĩa ũmaiguagĩra tha nginya menda ya kĩũngũyũ. Ũrĩa ũtwaranaga nao o mũthenya. Ũrĩa ũmenyaga rĩrĩa Shaitani abangĩte mbara igũrũ rĩao na akamahũrĩra, makamarũĩrĩra mbara icio na akamahotanĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, arĩa metigĩrĩte Ngai, arĩa marũmagĩrĩra Mwathani, na arĩkorwo maitho maku mahingũka, ũmenye atĩ we wĩna mũkũiguĩri tha. Ũmenye mbara iria kũrũagĩrĩra nginya rĩrĩa ũtaramenya na rĩrĩa ũtarona. Arĩa marũmbũyagia maũndũ ma tũhũ. Arĩa marũmbũyagia maũndũ ma tũhũ, they forsake the mercies that could be theirs. Gĩkũyũ kĩroiga matiganagĩria mũmaiguĩri tha. Na koguo ũngĩkorwo we nĩ ũcarĩtie na ũkamatha na ũkarũmbũiya maũndũ maya ma tũhũ, nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcokerera Ngai na ũmũkaĩre. O ta ũrĩa Jona amũkaĩire na Ngai akĩarĩria kĩũngũyũ. Macio nĩ maũndũ ma past. Tha cia Ngai, they deal with our past. Nĩ kũrĩ tha cia Ngai cia ũmũthĩ. Ibuku rĩa Macakaya. Ndiwĩciria tũrĩ twathoma Macakaya. Lamentation. Chapter 3.
harĩ mũndũ gũthoma macakaya kĩroko. Mũndũ koretwo meditate on this lamentation. Verse 21, 3:21. Ũhoro ũyũ nĩguo ngwĩririkania, na nĩkĩo ngũikara o ndanyĩte. Ũhoro ũyũ nĩguo ngwĩririkania. Tũraria ũhoro wa tha cia mũthenya. Daily mercy, daily mercy. Tha cia mũthenya atĩ Ngai akũroraga ũgĩũkĩra ũkĩruga cai, ũgĩthambia indo, akũroraga ũkĩara gĩtanda, ũkĩrurumia ngari, ũkiumagara. Maya nĩmo maũndũ marĩa mwandĩki Jeremia aroiga ekwĩririkania. Maya nĩ maũndũ maya I will hope in. These are the things I will meditate on. Ngiũkĩra, ndikũrora stock market. Ngiũkĩra, ndikũrora wĩra ũrĩa ũhana. Ngiũkĩra, ndigwĩcũrania mbia ikũrĩhwo atĩa. Maya nĩmo maũndũ marĩa ngwenda kwĩririkania. Ũhoro ũyũ nĩguo ngwĩririkania, na nĩkĩo ngũikara o ndanyĩte. This is my hope. I will call this to mind and I will hope in this. Rĩrĩa mwaki ũrĩrĩmbũkĩte, rĩrĩa huho ihũranĩte, rĩrĩa ndĩ werũ-inĩ, rĩrĩa nduma ĩkirĩte, maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩcũranagia. Maya nĩmo maũndũ marĩa megũtũma ngoro yakwa ĩgĩage na kĩhurũko. Mĩtugĩre atĩ nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova. 22. Nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova nĩkĩo tũtaninĩtwo biũ. Nĩ gũtuĩka tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga. Nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova, because of his mercies, we are not consumed. Because his compassion fails not. Na so, tũtirĩ haha tondũ wa kwĩrutanĩria, tũtirĩ haha nĩ tondũ wa ũũgĩ, tũtirĩ haha nĩ tondũ wa ũndũ kana ũrĩkũ. Nĩ kwarĩ andũ ogĩ gũtũkĩra, nĩ kwarĩ andũ maciarirwo thibitarĩ njega gũtũkĩra, nĩ kwarĩ andũ mathire thukuru njega gũtũkĩra, nĩ kũrĩ andũ marĩ na hinya wa mwĩrĩ gũtũkĩra, nĩ kũrĩ andũ marĩ na ndawa njega gũtũkĩra, nĩ kũrĩ andũ mahonokete wega gũtũkĩra, nĩ kũrĩ andũ marĩ more gifted gũtũkĩra. Ithuĩ tũtirĩ haha tondũ wa mahoya twanahoya, ithuĩ tũtirĩ haha tondũ wa kwĩhinga twanehinga. Akoiga atĩrĩrĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩrĩcũranagia, atĩ niĩ ndĩ haha nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩgetha ũmũthĩ ndikagĩe na gwĩtĩĩa, ndikagĩe na gwĩtũgĩria. It is because of his mercies that I am not consumed. And because his compassions, they fail not. Mĩtugĩre yake, 23, ĩrokaga ĩrĩ o mĩerũ rũcinĩ o rũcinĩ. Ciana cia Isiraeli maheagwo mana o kĩroko. Ithuĩ-rĩ, tũheagwo new mercies. Ũrĩa wa matha Ngai athiĩga akĩoyagĩra tha cia Ngai o kĩroko kĩroko, tha cigũaga ta ime. O kĩroko kĩroko, tha cia Ngai na mĩtugĩre yake ĩkoragwo ĩrĩ o mĩerũ. Ũrĩa wamenya maũndũ maya, na ũririkane oiga thĩinĩ wa 21, maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩrĩririkanagia. Maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩrĩhopaga in. Haha nĩho mwĩgitio wakwa, na haha nĩho matanya na kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa. Rĩrĩa ndona maũndũ mandigicĩirie-rĩ, Jona akiuga ndarigicĩirio nĩ mahuti, kũrĩa ameritio nĩ kĩũngũyũ, arigicĩirio nĩ mahuti, na kĩũngũ gĩgathiĩ rungu rwa iria, gĩkaingĩra nginya even under the mountain. Na kũu akĩrĩrĩra Ngai, he hoped in his mercy.
To hope in God's mercy. Kwĩrĩgĩrĩra atĩ tha cia Ngai nĩ njerũ ũmũthĩ. Ira kũrahanaga ta the end of the world. Ũmũthĩ kwĩna tha ingĩ njerũ. There is new mercy this morning. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ta wĩhoke thĩinĩ wa tha ici njerũ ũmũthĩ. Rũciũ igakorwo ciĩ njerũ, ndũngĩcinina. Mana maya meragwo mũtikoe ma rũciũ, muoe ma ũmũthĩ, tha cia ũmũthĩ ikũigane. Wĩre Ngai, nĩ ndatĩkĩra na nĩ ngwĩhoka na nĩ ngwĩririkania ũhoro wa tha ciaku igũrũ rĩa nyũmba yakwa, ũhoro wa tha ciaku igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, nĩ tondũ tha ciaku gũtirĩ hĩndĩ ithiraga. His compassion fails not. Akoiga atĩrĩrĩ, mĩtugĩre yake ĩrokaga ĩrĩ o mĩerũ rũcinĩ o rũcinĩ. He is generous. He is merciful. He is compassionate every morning. They are new every morning. They are new every morning. Na koguo nĩ tha irĩkũ njerũ ũmũthĩ igũrũ rĩaku? Nĩ tha irĩkũ Ngai akũhete ũmũthĩ? Hihi nĩ umĩte nja ya hema ũgacioya? Hihi nĩ ũcioeire tha icio? Nĩ tondũ they are present today. His mercies are present today. And great is his faithfulness. Kwĩhokeka gwaku rĩ, nĩ kũnene mũno. 24. Ngoro yakwa yugaga ũũ: Jehova nowe rũgai rwakwa, tondũ ũcio nĩ ndĩrĩmwĩtanyagĩra. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrĩmwĩtanyagĩra. Angĩ methurĩire ũnene na mbeca na maũndũ na iũndũ, no niĩ ndĩthurĩire Jehova. Niĩ ngethurĩra Jehova. Gwoni handũ haha ha inheritance. Maandĩko moigaga atĩ ithuĩ twĩ a royal priesthood. Royal priesthood. Athamaki na athĩnjĩri Ngai matiakoragwo na igai thĩinĩ wa andũ. Aya angĩ makĩgaĩra matũũra, makĩgaĩra maũndũ maya manene, matiagayagĩra maũndũ macio. Nĩ tondũ the Levite meragwo Ngai nĩwe igai rĩanyu. Na athamaki makerwo bũrũri ũyũ wothe nĩ wanyu. Ndũrabatara mũgũnda. The whole nation is your inheritance. Na rĩu ithuĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, we are a royal priesthood, which means ithuĩ tũtitaraga ũtonga witũ na maburoti, tũtitaraga ũtonga witũ na manyũmba, nĩ tondũ thĩ yothe nĩ ya Ngai na tũrĩ a Ngai. Amen. Ona ingĩgĩa ĩka igĩrĩ, hau tiho igai rĩakwa rĩkinyĩte. Ona ingĩgĩa apartment Komaroka, hau tiho igai rĩakwa rĩkinyĩte. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie thĩ yothe nĩ yake na ndĩ wake, na koguo korwo ndĩ wa kwĩgaĩra. Rũrĩmbo rũigaga kĩrĩa? Ona indo ciothe ingĩtuĩka ciakwa. Ona indo ciothe ingĩtuĩka ciakwa. Na koguo indo ici ciothe nĩ ciakwa. Na tiga toguo, Ngai mwenyewe niwe rũgai rwakwa. He is my inheritance. And so as a priest and as a king, aya angĩ magĩteng'era gũtharĩkana na gũtharĩkĩra ũgai wa gũkũ thĩ, ithuĩ twĩgayagĩra Ngai. Amen. Nĩ tondũ harĩa tũikaraga is not the extent of our inheritance. Waheo ĩka 50, wagũra ĩka 100, that is not the extent of your inheritance. Nĩ tondũ Ngai waku nĩwe wĩna thahabu na fedha ciothe. Ciothe nĩ ciaku na gũtirĩ kĩndũ Ngai aregete gũkũhe. Na koguo we wĩta mũthamaki na a priest ũkenyihia, no kũiga nĩ ngũtũũra gũkũ, onakorwo nĩ ĩka 200, I am still humbling myself. Nĩ tondũ thĩ yothe nĩ ya awa.
Mwathani agocwo. Jehova niwe my portion. Niwe my portion. Rugai. To rugai rũu nĩ kũrĩ rugai rwa ng'ombe na mbũri. Kũrĩ rũrĩa nĩ rwa athuri, kũrĩ rũrĩa nĩ rwa atumia, kũrĩ rũrĩa nĩ rwa ciana, kũrĩ iria ciaragwo nĩ cia ageni. No mũndũ ũrĩa ũmenyanĩte na Ngai ndateng'eraga. Wakora cia athuri nĩ thiru, wakora cia atumia nĩ irĩirwo, wakora cia ciana nĩ ithirire, ndarakaraga. Nĩ tondũ rugai rwake nĩ Jehova. Amen. Kĩero gĩake ti atĩ ciaro nĩ irĩirwo kana rũbaru nĩ rũrĩirwo agakĩrakara. Jehova niwe rugai rwakwa, and in him I will hope. Na nĩ wega wĩciragie ũhoro wa tha ici cia Ngai. Wĩcirie ũhoro wa tha cia Ngai. Nĩ tondũ thĩinĩ wa Aroma 2, Aroma 2 mũhari wa 4, ũhoro wa meditate upon God's mercy. Kana rĩrĩ, ũtugi wake mũnene ũũrĩ, gwata gĩeterero gĩake. Kana rĩrĩ, ũtugi wake mũnene ũũrĩ, gwata gĩeterero gĩake ona ũkirĩrĩria wake rĩ, nĩ gũciagĩra ũciagĩrĩire bata, ũgakĩaga kũmenya atĩ ũtugi wa Ngai nĩguo wa gũkũgucĩrĩria wĩrire. Amen. The mercies of God nĩcio itũmaga mũndũ agarũrũke. Tha cia Ngai gĩeterero gĩake na gũkirĩrĩria. Rĩrĩa wecũrania ũhoro wa ũrĩa Ngai akũiguĩre tha-rĩ, rĩrĩa wecũrania ũrĩa Ngai anakorwo na gĩeterero igũrũ rĩake, his forbearance, atĩ nĩ angĩaninire ndĩcitarandi 1, nĩ angĩaninire rĩrĩa ndacokeirie maitũ, nĩ angĩaninire rĩrĩa ndekire maũndũ maya na maya, ndarora ũrĩa akoretwo na gĩeterero igũrũ rĩakwa ngagarũrũka. Nĩ his forbearance that leads you to repentance. And so, o ũrĩa wĩcũranagia ũhoro wa tha cia Ngai, ngoro yaku ĩkaiyũrwo nĩ maithori. O ũrĩa ngoro yaku ĩcũranagia ũrĩa Ngai anakũiguĩra tha, ĩyo nĩyo ĩtũmaga ũthiĩ na mbere ũthiĩte na njĩra cia ũthingu. Wona wecũrania ũrĩa Ngai anakũiguĩra tha, wona wecũrania ũrĩa anakorwo na gĩeterero igũrũ rĩaku, ngoro yaku ĩkagĩa na ũmĩrĩru wa gũthiĩ na njĩra cia repentance na gũciara maciaro maringaine na kwĩrira. And so, on a daily walk, ona ũtwari witũ wa ngari, ti tondũ twĩ matereba mega mũno. Kũrĩ andũ moimaga mwena ũrĩa ũngĩ, magoka makaringa mũndũ gũtwaraga ngari wega. Nĩ kũrĩ andũ arĩu o kũu bara. Kũrĩ andũ mena maũndũ mao. Pastor Evans aratwĩraga ũhoro wa mũndũ wa makuĩte na nduthi Kenya. Nake agĩkorwo nĩ arenda kwĩyũraga, koguo akiuma bara ĩrĩa agĩrĩirwo gũthiĩ, agĩthiĩ the opposite direction, arorete kũringana na ngari. Nĩ tondũ ũcio nĩguo mũthenya atuĩte wa kwĩruta muoyo. Na koguo no wĩke maũndũ mothe right, no nĩ tha cia Ngai itũtũragia. Wona wecũrania ũhoro wa tha cia Ngai-rĩ, kũrĩ maũndũ ũrĩhotanaga namo. The power to repent. Neno repent ti confession. Repent nĩ kũgarũrũka ũthiĩ na njĩra njega. The power to repent yumanaga na kũmenya ũhoro wa tha cia Ngai, na gwĩcũrania ũhoro wa tha cia Ngai, na kwĩririkania na gũtanya thĩinĩ wa tha cia Ngai. It leads you to repentance. Gũtirĩ mũndũ wanagarũrũka tondũ wa kwĩrĩrwo ũhoro wa mwaki, na kwĩrwo ũrĩa Ngai amũrakaru, na kwĩrwo ũrĩa Ngai amamenete. Magarũrũkaga mamenya Ngai ũrĩa mendete na ũrĩa atũmire mũriũ akue
mũtharabainĩ. And finally, nĩ kũrĩ na tha cia rũciũ nginya tene na tene. Thaburi 136, kũrĩ na tha cia ira, Ngai akaririkana tũrĩ o mwĩrĩ na agatũiguĩra tha. Nĩ kũrĩ tha cia ũmũthĩ iria itũmaga tũthiĩ na njĩra cia repentance, na nĩ kũrĩ tha cia rũciũ nginya tene na tene. Some of the things that endure forever nĩ tha ici cia Ngai nginya tene na tene. Ona twatonya matu-inĩ, tha ciake igathiĩ na mbere o ithiĩte, nĩ tondũ nĩ tũkabatara tha icio nginya tene na tene. Ona cira ũngĩkanoka, mĩaka mirioni 10 ĩgoka, ĩgakora tha cia Ngai irio hau. Na koguo Jesu agĩkua rĩmwe rĩa kũigana nĩgetha tha cia Ngai itũrage ho. Na koguo gũtirĩ hĩndĩ tha cia Ngai igathiĩ inyihanyihe. Maandĩko makiuga atĩrĩ, Psalm 136, ĩgĩcokeriei Jehova Ngai ngatho, tondũ nĩ mwega na ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Amen. Na koguo rĩrĩa maandĩko moiga tũcokerie Ngai ngatho hĩndĩ ciothe rĩ, no karigwo ingĩcokia ngatho atĩa hĩndĩ ciothe? In everything give thanks. How I can give thanks in everything nĩ kwĩririkania atĩ tha ici cia Ngai igakorwo ho rũciũ, igakorwo ho next year. They will always be there forever. Ĩgĩcokerie Jehova ngatho, tondũ nĩ mwega na ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ona hĩndĩ ya gũkua, ũtugi wake ũgakorwo hau. Ona rĩrĩa mwĩrĩ ũgathikwo tĩri-inĩ, ũtugi wake ũgakorwo hau. Ona ndĩ cũcũ kana ndĩ guka, ona ndĩ na tũcũcũ na rĩrĩa itakaririkana nginya rĩtwa rĩakwa, ũtugi wake ũgakorwo ũrĩ o hau. Na koguo ngacokia ngatho ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Ciana itarĩ iraingĩra high school, ciana itarĩ iraingĩra college, tũcũcũ tũtarĩ tũrahikania, ngacokeria Ngai ngatho ũmũthĩ. Nĩ tondũ ona rĩrĩa ngakinya hau, nĩ ngakorwo ũtugi wake wĩho. Ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Na koguo no njokie ngatho nĩ ũndũ wa victory itarĩ ndĩrona. Nĩ tondũ ndĩramenya ngĩkinya hau, nĩ ngakorwo ũtugi wake naguo nĩ mũkinyanĩru. Ĩgĩcokerie Ngai ngatho, tondũ nĩ mwega na tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Tũcokie ngatho. Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, matha